Igongona-inĩ rĩa gũcokia ngatho rĩa mbũtũ cia ũgitĩri kaunti-inĩ ya Embu rĩrĩa rĩratabanĩirio kanitha-inĩ wa Our Lady of Assumption taũni-inĩ ya Embu, rĩgĩtongorio nĩ mũthikabu wa diocese ĩno Paul Kariuki, nĩho kanitha wĩranĩire atĩ nĩ ũkũnyita itemi gĩbarũa-inĩ gĩa gũtirĩrĩra borithi na motaro nĩguo matige kũrika ũgwati-inĩ wa mĩrimũ ya meciria. Mũthikabu Kariuki anyitĩrĩire atĩ borithi makoragwo makĩruta wĩra wa bata wa kũgitĩra mũingĩ, kũgacĩrithia ũgitĩri na gũtigĩrĩra atĩ watho nĩ warũmĩrĩrwo. Igũrũ rĩa ũguo, no metĩkaga mbu ya mbere rĩrĩa mĩtino na ngero ingĩ ciatabanio, na nĩkĩo hena bata wa gũikaraga magĩtheragio meciria nĩ ũritũ ũrĩa ũkaga na kũruta wĩra wao. Ni vizuri muda kwa muda tuwe na workshops, seminars na guidance and counseling and even maybe psychiatrist kuweza kuwasaidia wale maafisa. Tusingojee pengine tukaanza kuwalaumu ule afisa alitumia bunduki vibaya na pengine alikuwa amesongwa na mawazo na hatukuona ile nafasi. Maabitha a borithi nao matarĩtwo he bata wa gũtirĩrĩra bamĩrĩ ciao tondũ rĩrĩa maũndũ maritũha nĩcio cikoragwo cirĩ rĩũrĩro rĩa mũico, noguo wĩra ndwagĩrĩire kũmataha meciria mariganĩrwo marĩ na rĩtana rĩngĩ rĩa gũteithĩrĩria bamĩrĩ ciao. Pia watu wa familia understand that officers are also human beings. Wakati mwingine they are not even available in the family because ya kazi zao. Tuweze kuwaelewa na tuweze kuwapea moyo na kuwapea nguvu. Igongona rĩrĩ rĩtabanagio rita rĩmwe o mwaka, na ũtongoria wa borithi ugĩte atĩ umithio ũrĩa wonete mahoya-inĩ maya makĩria wa kũmateithĩrĩria kũmatia ndũgũ na gũikia kabirũ thamiri ciao nĩguo mũthingi ũrĩa mahũthĩrĩte makĩnyitĩrĩra atĩ no nginya mathiage na mbere nginya mĩaka ĩgũka. Kamati ya mipango tuko pamoja, kwa hivyo inafanya tunakuwa pamoja sisi wote, alafu tunakuja tunaomba pamoja. Baada ya hiyo, hata kama ni ile chakula itatolewa, tunagawanya, tunapeleka, tunaenda kule kwa kama ni children's homes, tunaenda pamoja, na hiyo inafanya tunakuwa na umoja, inafanya tunakuwa na ile tuna break ile inaitwa the silo mentality, so that sisi wote tunakuwa ni ndugu na tunavuta kuelekea upande mmoja. Hii service utukumbusha kwamba wakati wote tukiwa kazini, tukiwa kwa manyumba zetu na kazi ingine ile yote tunafanya, tuweke Mungu mbele. Ni siku ambayo ni miongoni mwa zile zinaendelea ambayo culmination itakuwa ni wakati ya November ambayo itakuwa ni national event. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.